Tũra celebrate wiki ĩrĩa twĩtaga World Breastfeeding Week, na nĩ wiki ĩmwe tũ celebrate atumia othe nĩgetha tũma encourage kuongithia ciana ciao, tondũ o ta ũrĩa tũĩ nĩ atĩ iria rĩa nyondo kana rĩa kuonga rĩkoragwo rĩ na nutrient ciothe kana everything mwana ara need. Koguo Kĩrĩnyaga nĩ tũranyitana hamwe tũkĩgeria kũ encourage our mothers na atumia aitũ mahote kuongithia ciana ciao. Nĩ tũma encourage onao rĩmwe makĩongithia ciana mahote kũnyita mwana wega, na mũndũ angĩkorwo ndarahota biũ no oke thibitarĩ agathomithio ũrĩa anyitaga. So we'd like to also commend all the mothers out there that are able to exclusively breastfeed their children up to 6 months and even continue with breastfeeding up to 2 years. The breast milk in itself is able to also provide immunity, that is a protection to your child that you cannot get from other supplements out there. And more so, it has every nutritional key component that you'll get from other meals. So when a child is on breast milk, you are assured they are getting everything they need, including water.